Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith wa Gĩtaũ nĩacakaĩte kwaga meharĩrĩria maiganu thukuru-inĩ megiĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Gĩtaũ arĩtio ũũ hĩndĩ ya icera thukuru-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa aheanĩte ũteithio wa iratũ na thabuni wa gwĩthamba moko kũrĩ arutwo arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Kabati gũkũ nĩkuo horo kirĩte, mathĩna mothe makirĩire gũkũ. Cukuru ũyũ mabati nĩ maumanu, ũguo nĩ ũraura. Ciana ici nĩ ikurĩrwo kwaura. Cukuru ĩno ndũrĩ na ndirisha. Cukuru ĩno ona gũtingĩkwo social distancing. Namba ĩmwe gũtirĩ mĩtĩ handũ ciana ingĩikara thĩ wa mĩtĩ nĩgetha ithomere thĩ wa mĩtĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kabati Joseph Mutungu augĩte thĩna mũnene marĩ naguo nĩ ũnyihu wa irathi, akiuga ndeto ĩgiĩ kũraihanĩrĩria kũrĩ arutwo nĩ ũndũ mũritũ gũthingatithio. Desk iria tũhũthagĩra rĩ, maita maingĩ ihũthagĩrwo nĩ ciana ithatũ, na ciana icio ithatũ rĩu kuga nĩ mahũthĩre desk oro ĩmwe rĩ, social distance ndĩngĩhota kũika tondũ no kinya marĩkuhanĩrĩria. Oya thirikari yambe ĩrũgamie maũndũ marĩa mothe ĩnamo, yambe ĩrorererie gũkũ gwitũ Nyandarua tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Ũhoro wa kĩndũ kĩretwo masks, niĩ nĩ ndarehe mask ũmũthĩ, mũndũ ũngĩ nĩ ekũrehe rũciũ, no thirikari nĩ ĩthondeke ihe ciana masks free of charge. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge ũyũ nĩkĩtie ihoya kũrĩ thirikari nene gũtigĩrĩra nĩ marekereria kĩgĩna gĩa kũhũrana na mũrimũ wa corona mathukuru-inĩ, akiuga nĩ igũteithĩrĩria harĩ waki wa indo itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra mawatho mothe nĩ mahota gũthingatithio. Tũtarĩ nĩgetha tũhote kũiga social distancing nĩ arutani a kũigana na irathi, tondũ irathi iria igũkiriĩtwo nĩ ũndũ wa kũiga social distance nĩ irabatara arutani na nĩ kũrĩ batara desks. Ũguo mathĩna macio nĩmo twĩ namo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.